Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ twacokereria na bwana Gregory Gikwiraga ni akoragwo na ugi wa gikiro kia iguru muno ona gwakinya ni uhoro wigi ugima wa meciria na rucio twakorwo tukimurika maũndũ matiganĩte megie ugima wa meciria wa kairitu kau gaku tondu gatikinyĩtie miaka 18 kamwana kau gaku tondu gatikinyĩtie miaka 18 maita maingĩ nĩ turona rĩngĩ mwana wa mwĩra ũndũ agagucokeria kaũndũ karigu hey tũrĩ rũgendo rumwe kana gakwĩra rĩu baba harĩa tukinyĩte uhoro wigi haro gũkũ mzee vita punguza sisi tunatoshana sasa we mshari ukaligo we guko gwakwa ukaligo ni njohi maranywa kana niki mzee siku hizi tunasikizana tuongee tusikizane ndiko bona Gregory niko kurathi mzee twarie tuikare thi nuti gukaga ati mzee urarutira bara haria kihingo-ini riu ni mwana wa muciari wake ukaligo kai twakinyire gukuri abogire mwiroreri wiroreri ndakugeithia na thengio ni kunyitarira na ithuĩ ni jetagwo Gregory Mora wa Ngugi na ndi mutarani na ndi mukenu ni kunyitanira nawe nigetha njugaga uguo twi naguo ni Ngai utuhete tukite ha tugayane nigetha twagirithie muturire na nigetha maundu mathi makiagirite ni ngatho cia mwanya muno na bwana Gregory ria tukwari horo wigie thina wa meciria mental health challenge kuri beũ njithi ni undu real wikuo kana no menya mwiro no ige we wairura we uratuiganania ati hau uguo ciana ni iragomirwo ni thina wa meciria maingi muno mwana aciaragwo complete mwana aciaragwo ena sawa na ngiwa mwana aciaragwo sawa ndenda kumina atiriri kuma nda-inĩ ya mami wao hau niho iyo ni environment ya mbere kana iyo niyo mazingara ya kwanza kana environment agiko tungimita atia environment environment ya mwana ya mbere ni mamu wao riria eira ni ndetikira ni ndahanda na ndeno yakwa ni njega na ndi sawa iyo ni kindu kia mbere kia mwana gwitikirika ni nyina kuguo riria mutumia ohanda angiaga gwitikira ni ohanda ambaga ka reject mwana ucio arioda onokorwo ni twiri kana tutatu kana wote wano handa mutumia wi haria tamba witikire ni ndohanda na iduhurire na ndeno gumekua na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩngwenda mwana ũyũ wakwa hau kwanja mamba maiguithania no rĩrĩa auga Ngai niĩ ndirenda mwana ũyũ tondu na ithe nĩ amurega nĩ twahĩtanirie na ithe ni twahĩtanirie na ithe tutiraiguithania na ithe ici ithatu ni turemirwo ni kurera gaka kangi ni gakana riria akinya hau mwĩrĩ guo mwenyewe ni kuregorega mwana ucio reke heane na ngerekano nyoka ĩngĩingĩra nyũmba umenye gwaku nyũmba kwĩna nyoka ũrĩa ũikara ũkĩambũrũrũkaga nĩguo mwĩrĩ wambũrũrũkaga kwĩ mwana na kũu thĩinĩ tondu nĩ amba amenya mwana nĩ amba amenya tondu mũndũ aciaragwo na mawĩigwi make feelings mwana agĩciarwo akoragwo na complete limbic system yake mawĩigwi harĩa maumaga makoragwo me complete haya mwana ũyũ nĩ agĩtĩkĩrĩka mwana ũyũ kwao rĩ mutumia ũcio nĩ agĩkua ihu rĩake wega nĩ akinya hĩndĩ ya gũciara nĩ aciara wega nĩ oka mũciĩ environment ĩrĩa nene ya mwana kĩrĩa kĩdeterminaga mwana nĩ mũciari wake kana caregiver njugaga ũũ na ndihithaga mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ wa thĩ me thĩ ĩno nĩ ma mũciari rĩrĩa mũciari akahona na akemenya nĩguo thĩ ĩkahona tondu mũciari ndakũraga mũciari reke gũkunyange ũmũthĩ ndĩrenda gũkunyanga wega biũ tondu rĩrĩa mũciari etikira gũkũrania na mwana wake na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire mathiaga maiguithanĩtie na mũciari kĩrĩa ũkoragwo ũgĩka mwana waku nĩ kũmũprogram rĩrĩa ũrarera nĩ kũmũprogram ũramũprogram atĩa rĩrĩa wamũtĩa kwĩra mũciari mũgĩkũyũ atĩe mwana nĩ ta kũinamania thiũ ati ikare thi ona aheo advice atie mwana kwanza mũgĩkũyũ tondu mwana okite complete mwana okite aguthomithie we tondu riria mwana ucio arakura arathia kurite ni arathia kurite na hakiri ciake na ni arathia gikuonagia kaundu muciari riria wona ukiguthukira mwana waku nduri sawa we nduri sawa
inegene we riria wambia kuguthukira mwana waku we nduri sawa wita muciari okay tondu we uguthukagirwo nuku we ni ukena riria waguthukirwo asa good we urakiguthukira mwana niki so mwana uyu turenda kurera ri mwana uyu agikorwo tungimenya sawa riria ndamenya aciari ake mahana atia wairura ona mundu agiuka counseling gwakwa ona kana miaka 70 ndimwira atanjokia kwanyu tondu miaka 12 ya mbere ya mwana editaminagwo ni kwao mucii agikoma muaona baba wao ni aguruki sorry to use this one ni aguruki tondu matingihota guikarania na thayo matingihona kuheana gitio matingihota kwaria ni muke hau munegenanie mbere ya ciana how are you maundu mau mureka maikaraga thiini wa hakiri ya ciana cianyu agikoni aguruki eri macirari mone ngai na ciana ithatu mako mari aguruki acho thiini wa the no riria muciari ahona na riria aciari magia na uigiririki automatically mwana agia uigiririki so environment kiria kideterminaga mwana urie kuhana ni muciari ekendore mwana mwana uyu ri ni aciarwo ungikona mwana waku no kurira ararira ni wa muciara ni oka mucii no kurira ararira mwana no kurira ni umwongithirie no wamuhe timoigo kana ndethugumeire kana ndemirire no kurira ararira ta wiyuria mucii ucio hana atia kana wina thayo tondu mwana ni ahota kumenya mauigui ma nyina uria mahana kana mauigui ma ithe uria mahana kuguo weriria muciari wathie wira waikinya gwaku ta itaka mucemanio no kera Ngai aguteithie ugecokaniriria tondu wathi kwihe wathi gwitega gwi ciana ciaku na mutumia waku kana we wita mutumia wauma wira wathi gwitega riu ni ihinda ringi wathi gwitega kwi muthuri guo na gwi ciana ciaku niki uramategera hwaini to ni ngucoka hwaini ri ngumategera ki ngumategera ruo kuona maundu maria matekite inegene riumete hakinya ndioiku ni uri onogire ni uri rutire wira ni uri economy thukire ni we thukiire andu aya marabatara thayo andu aya marabatara thayo mwana uyu mundu uria wina mwana uyu ahana ati heka kanini ge gwitu ka muru wa maitu uri okaroraga ri okagugetaga karega tondu ni mari gathina uri okaroraga uri wandikitwo possibly agikarera na tondu mamu na baba ni karuta ni aruta wira so goka gwitwo ni kanini kana miaka 3 no agioka kugeta gatiumaga hari akari gatiumaga haha tondu ni mari gathina ungikona mwana waku ni uramwariria ndarakuigwa ta wicokerie tiga kuguthira force tamba wicokere uriritaga atia na mwana uyu njiraga handu njirahe andu example na ngui uri umiheaga irio onage tariu iria irari hotene ni ciamenya uka thaa cigana na kinya uraigirwo ni ngari kundu kuraihu muno no ngui iyo ni gugutunga tondu wa relationship iria wina na mwana waku relationship uria muikaranagia na mwana waku mwana waku angikunywo ni mundu mwana waku angikwo kaundu ni mundu no oke akwire no riwe umaga rwamba we ukoragwo hana hoje hongitagwo atia iria ikagia njege iria ikagia migwe tondu wa mbere wi murakaru na what have you tuthie ni gatho mwana uyu to ni akinya miaka 3 ni ahota guthie kioro ni ahota gwitwara kioro no gutrain wega athie kioro ni arenyitira gikombe ni areikaria thi ni aretuma ni arathaka mwana utarathaka ati wa mutiga handu o haria mutigiri uguo no ho waramukora ikarite mwana ucio ndari sawa either kwao gutire sawa kana mwana ucio ena utingiaru na ni agirirwo possibly ni guikara ukimuraga mwana anakinya miaka 3 kinya 5 na ni arathuguma uriri rorai mwana ucio environment yake tondu hakiri ciake citire cia mwira ni athie toro hakiri ciake na blada yake itire ciahota gu communicate na cirega gu communicate niki tondu kuri ari kwina stress the greatest enemy of a human being tho area nene ya mundu thiini wa thi ni stress mirimu area ithi yothe mirimu irehagwo ni stress mirimu area yothe ithi no irehagwo ni stress mara marungo mara arthritis mara kigumo kia maundu mau mothe ni stress
kana gegothe negakinyia miaka iyo gatirathaka nikarathuguma uriri karaikara kewika kagithaka na turia tungi karenda gutuhura he muthuri weho wenda kumenya ungenda kumenya kana uria gatiritagwo kwao ri tariu aria turuta wira uyu ri kangiuka rumu ri ukahea tudori uria kadori kau gegwikwo niguo kana kau gekagwo aiko kadori kau gekunyitwo kahurithio thi kahurwo ngundi kamunyo nginya matu kamunyo kinya matu njuire kamunyo na kwaravi uguo mwana ucio niguo ekagwo tondu mwana ekaga uria ona gwao gikwo tuga mankisi mankidu mwana githomo kiria kinene athomagira kwao ni kuona ti kuigua ehe gukumukinyaga tene ehe mwikage we ni ukinyaga tene ehe ndenda muthome we ni uthomaga weri maundu mau urenda twike ri we ni wikaga tondu we ni we munene guku we ni we mami tumite we mami tumite njama-ini cianyu maundu mau murenda twike inyu ni mwikaga nituraiguithania haya mwana uyu ri ni akinyia miaka 7 miaka 8 ni arehota gwikira nguo ni arehota gwithambia no kinya ciana cia miaka 10 na miaka 12 ni guthambio arathambio tutirateithia mwana ucio ati ni uramuhe irio mwana no nginya aikare thi muikarie thi umwire ehe irio one okire onawe ni kuri orari ohe iratu ciake ndigi okire ahari uriri wake okire ethambe uke uikare kuguone maundu maria marengeka ta ru ni nyingira by 5:30 niguo makinya wa uma thukuru ngoka gaikara thi ngerorera muthe ndenda kuona muthe ndiraria ngona ni muoka haya by before 5:30 to 6 ukoro wahura thogithi ciaku na boxer yaku uikare thi wambie homework ukoro wanyua cai uikare thi wambie gwika homework ndenda kuona kana we mwenyewe wina ka program winako tondu he handu hagakinya ndigakorwo ndiho na niuka ndenda gukorwo we ugahotwo ukorwo wina program yaku we mwenyewe mwana uyu nioka ni ahura thogithi no nginya amenye kuhura thogithi no thiku ici turathimitwo ni Ngai twina macini nyumba thiku ici turathimitwo ni Ngai twina iritu a wira nyumba mwana ndoi kwirugira kinya itumbe ati ungitiga mwana ucio na irio nyumba no akuire ona ndagiringa itumbe uguo ari ndangihota na thina ti wake thina ni wa muciari mwana no nginya learn kwithambiria nguo ahure thogithi yake mundu rathoria mundu ratheria thogithi ona shati ungi munene ni agutheria mundu ratheria thogithi ona ungi munengera kinyatha giake gia thukuru ni agutheria na iratu ehurire mwenyewe self care ahure kinya rangi ahure rangi tukinyia miaka 10 mwana ucio agiru no gukorwo akirutira mawira mau mothe wona mwana utareikira uguo hena gathina tuthi tuthongete miaka 12 riu hani akinya adolescent akinya adolescent ri mamu wao na baba wao ni magirirwo ni gukorwo mena aciari mena uigiririki wa kurera mundu wina miaka 10 muciari ndakuraga we hari kana karia waciarire ugikahe irio kau niko wiciragia wina ko nyumba wina mundu wina hakiri ciake maundu maria maritu thiini wa thi ni guikarania na Wairura kana guikarania na Mwaura guikarania na mwendwa waku your spouse na kurera maundu maigana matatu mau nimo maundu maria maritu biu thiini wa thi ni undu muritu muno guikarania na mundu mugima wina hakiri ciake mutari wanyu ngire ni muikarania ni mundu ngi nake mwarehe ena hakiri ciake ona gatuni ciake ena hakiri ciake he maundu maria mamukenagia na he maundu maria mamurakaragia riu ni haha riu mwana uyu ri mwana uyu no nginya tuikare thi tuyuria atiriri turenda miaka eno ingi 4 kana 5 ikare atia tondu mwana ariragwo na miaka 12 kuma hau eterera maciaro angiko mwana uyu no amuhurire kiurago tondu wendwa hina hakiri njega eterera mundu wina marakara magithamia thi anga igithamia thi no amuheire anga eno ni muciari andu re wonaga mena anga marakara mangi matwarite andu njera tio makoragwo namo ni kuria maumire that is one mundu wathinekanirio inui no inage neo na mutionaga uria nogaga nu akui nu nogagira u akirwe wi nogagira ngini niwe mugima you are an adult thi ukenete kiria wona ukauge ndona giki muthe turaria ngima
muthiriri ndahota ndona ngima na niyo turaria na na nyeni niyo turaria nimekunugu na thiku igire ithatu mone muzee uyu ri ona ngima yarehwo metha-ini we ambagia kuria na arikia kuria ri akaiganira we ni araria ona duranegena duranegena na itingima metha-ini na itutiekirwo turi othe riu inyu mwambia kuga ritire na nyama na what have you ni reke nyambe ndisi kwa sikare ni ri ndaria we waigwa ni kuria ria waigwa ndu kuria ri bado ni sawa ni ndiragutia tondu nawe no make matue ma ngoro yaku Nituraiguithania it is unfortunate that rĩrĩa turaigaga ngũkũ kana ng'ombe mucemanio wa ng'ombe ni tuguthi kumenya ng'ombe ikaragia atia no muciari ta riu kipindira giki ndangĩikara thĩ athikĩrĩrie twakirerirwo ni ati ungi munene turathoma so mwana ni akinyia mĩaka ĩno tukumuteithia atia emenye tondu kiria muciari angĩteithia mwana nakio ni kumuhe back ni gutuma emenye na mundu angĩaga kwĩmenyera kwao oka thĩinĩ wa thĩ ni kĩgio very true akoe kigio kwi muthuri wake kana kwi mutumia wake gwi ciana ciake gwi thino kuri andu aria marerutithanagia wira nake tondu mundu ria wa mbere watumire akahotoma ni muciari kwao muci no wathinekanirio muciari ndonire kindu kiega kuma kuri we we nduhana Kamau ine Kamau ni etwire ine ng'ombe ni ekire ndwaciarire Kamau by the way ni giki Ngai yakuheire uyu Ngai yakureheire ucio ndwagirwo ni kurera tiga gukompea ciana ciaku we nduhana ng'ania tarora ng'ania riu he ungi wakiri akinjira mami njira hana ng'ania na ng'ania nyua bangi na nie ndinyua bangi mami ndonaga undu mwega kuri ni na riro hana ng'ania ucio ng'ania hana ng'ania ucio nyua bangi neka maundu nduma-ini no uyu ndeka maundu nduma-ini uyu era muciari wake ni mami ndiroka umuthi umuthi ndukanjetere aca umuthi ndauma university kana ndauma college ndiroka na guku na akamwira life mami ndiroka koguo ndukanjeterere na akahurira ithi akamwira dad leo sikuji na nataka pesa ya kwenda out ni ngida mundu ana tocio uranjira ma mundu rakwira ma reke tutige kuhithanira ati muciari waku ati mwana waku ndangiuka akwire ena thina kana uri arenda gwika we niwe wina gathina wita muciari tondu wamuonirie ndari undu ageka mwega wamuonirie we kumu challengeaga no atara ndiraiguire muteti umwe akiuga ekite wega kigerio ari kinya ngathiti-ini muthenya ucio kwao ni kwahuriranirwo kwari bara yakite na akiri ngathiti-ini ate ngathiti-ini ni ujire kana muciari ucio sawa hano na yana gatithio muciari ucio nagirwo ni guteithio muciari ucio agirwo ni guteithio so tiga guthinekania mwana waku onaga mwana waku Ngai agũrathimĩire mwana ucio tiga kumuthinekania tiga kuhura mwana kawe ukuraga mwana aye munini angĩkorwo ni terms of discipline mwana munini ikarania inake wambe formulate relationship na mwana ucio mwambe muiguithanie mwana mwindugu ona ndoni ndakumwira maita merĩ kindu umwira kindu kimwe agakuigua mwana utarakuigua ta wiyurie ni ha gathina gokire ha to relationship niyo ya mbere thiini wa mundu waga guformulate relationship nake ya mbere ni muikarania ndinirete hii ni okire no ri withuire kwaje ithuire rurire ruru rwitu nguthie wira nguruta ni kujugaga mundu amenye season mundu amenye season tondu season ino ndio thaa ici ya gwika homework ndigitie miaka iyo akinye miaka 10 miaka 12 agakorwo program atioka ni arahota kuruta mafuku make agethamba akanyua chai agaikara thi ageka homework na akahura iratu riu sawa igikinya thaa ciake cia gukomeria aramenya nie ngoma thaa cigano ora ndwagi kwira mundu akome we nio ikwiyatha mundu urahota kwiyatha umuthi coka kwao mundu urahota kwiyatha umuthi ati ni thaa ici njagirwo ni gukwigo ni thaa ici njagirwo ni gwiko mundu urahota kwiyatha coka kwao niguo kumenya kuu nikuo akuriro njuguma njaga yumaga ikuriro na ikuriro-ini koguo ciana iria turona jenzi aria turona and what have you maumite micii niguo ni tucoke micii ino turori atiriri micii ino yahanaga atia nigethe turehere andu mahana o koguo mwana utara perform thukuru tondu gutire mwana mukiu aca nie ndiwe mwana mukiu mwana utara perform thukuru ta ikarai the murani atiriri ndiki kiuru haya
tukoba gwikiriro hanini na ni watwira riu ciana ici ni ciana uria twareragwo ithui twarirwo matuko macio matuko maya turarira ciana citu ni matuko mena tundu twingi tweru social media digital platform na maundu mangi matiganite na mwana kumweherania na thimu ona nitumagurire mena thimu ona thukuri rakiuga gurira mwana waku tablet ni wote gutonya thini wa Telegram nona na maundu mangi matiganite ona twacokire ni gutwira social media no ikorwo ikirod no ikorwo ikirehe thina twana tukorwo twina thina wa meciria haya ni wona twacokereria twina mutarani witu rucini rwa muthenya umuthi gwitwo bwana Gregory twabe twikirie we are coming back. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moka magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Duka wenge yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Duka wenge haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kongetharira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe These are birth conditions whereby a child is born with a gap in the lip or in the roof of the mouth. These are babies who are very vulnerable to get malnutrition. And so in my Discuss Nutrition, one of the things I discuss with these mothers is one, monitoring them in terms of weight, in terms of height, and making sure these babies are growing well. Cleft and lip surgeries. This is going to be taking place from the 29th of September to 2nd of October. And I want to welcome all of you so that you can be able to come here and participate in the surgeries that we'll be doing for free. We got you and you are all welcome. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Kireria na tukiri na bwana Gregory tukimurika mauru matiganite megie horo wigie mathina ma meciria ma twana twitu na ni wigwa gikorwo mwana thiku ciramutuma akarugama uguo akorora wega
ukari uranyirira ki ngiri uri aratwira rigi we muciari we ni we ico na yandu ututariirie wiga aikorwo bari ile tuhuraga ciana citu hau ni njiguire taguya na wasiwasi kidogo ati bari ile tuhuraga ciana citu cia githigithanio ndikana une tweterere muthenya umwe ndina muthuri ndinake wa guthirwo ngudi ni murwe ni murio na maego maya ma mbere maiguru na mathi makiuma tondu mahitania na nyina me kuri iguru mwana makaitana baba wao nyina na ithe makahitania nyina akauga mbu jambe kauma ndikirara bedroom guku thi ikambata iguru kaigwa mamu wao mio arauga ni ukunjuraga mirango ino iraturwo ya broccoli ai jambe kauga aca mami ni ekuragwo ngeiguaga aca kaingira na murango agacoka thutha kaugutha kaingira naguo agakora nyina anyitite rukahiugo ithe arenda kumuraga ndamuguthira ngundi igiri amuguthira ngundi iyo magego maya mothe magicoka na thiini uguo atuire magego make thi we wala scenario ri mundu ne ikare hari augite na mundu akorwo na opinion yake ne mahitirie make ni what view haha ndire mundu ingetetera but who has power no we na wigiririki wa kumenya haha twakinya haha ri nitukire haha twakinya haha ri nituhorere haria hakinya tha ici tondu maundu ni magarakara ni mambata muno ri haria makinya ri reke ngire handu hakwa ni kuragana riu by the how ni kuragana no nuona ngero ire yagerwo haha mababa wao ni murwaru meciria mamu wao ni murwaru meciria kimwana ni kirwaru meciria ndina andu au arwaru no thiini wa andu aya arwaru othe ri nu munene ile the head nu mutongoria haha how ni head ni the Niithe haha na niwe head of the family no wagi no kumenya ndarakara nitudarakara nyina mutumia wakwa reke nyambe ngire no ko gukira thiku imwe thiku igire ni ndakira nyina wangania no twaranirie anyway reke tucoke he mwana uyu turamurerera kahinda kahana atia turamurerera kahinda wa mbere ndauga haro ndeteithagia haro ndeteithagia muthikiriria na mwiroreri witu haro ndeteithagia iheaga andu ruo mwana anakiria miaka 6 na no uramuhura we wina gathina mwana haha thi miaka 2-3 hau ni gukunya kwa kahora kakunyu kamwe o kanini akinya miaka 4 kinya miaka 6 hau niho miaka ya haro ya slippers igire 3 ukarikia akamenya heka undu ugika weka uguo miaka 2 mwaka wa 4 5 na 6 miaka ino 2 hau niho riu mundu ahuthagira slippers kana kamucibi na tigure mutwe ni maguru umenye mwana ucio kahora micibi iri 3 ina no tikura ukahura mwana kinyora hura mwana ndagika 30 ni uria wina utonyetie mutwe ha gatagatu ibikirite mutwe ha gatagatu riwe mwiwe ni trauma rahe mwana ucio we kugo we wina thina that we wina gathina bare tari na kuria na dukamuikira na gukuguo dukamusabdiu muhuri arugamite kana ikarite thi okugo na kuhura ni kuri formula ni kuri formula tondu warire uragicabiu mwana ndataga kihota kwirugamirira kugo ni uru bana Gregory ati mwana ndamuoya ogwo ndamunyitagi go ndamutonye gatagati ka maguru ucio mwana ndakaharugamirira ndakirugamiria eta mwana eta mundu arahurwo ere ruguru wa gatagati ni gusabdio arasabdio na aronio thi ehana oho okay ndakahota kwirugamirira agakorwo gwake nyumba mundurume no mukanio ihatire mundurume nikiga no thiini wake undurume wake nduri ha kundu athi kunyitwo juju we unyititwo wo juju wathi kuhurwo urahurwo ndurahurirwo hau urarutwo kwa neighbor ukwitwo go balcony ni iguru wathi kuhurwo ne tuingabe tuigire nyumba na wa mbere before nduite ni nyambe ngwerethere na nguherie ria mbere ria keri na ria gatatu ti undu wahitie ni wahurwo haki ndeke ngwire wairwo ng'ombe ngiciarwo tha ici ng'ombe bai hwaini gacauka u ni kararugama kwanja kangihoire uria kwagirire ni kararuga mwana wa mundu aciarwo to muthi ena meri mugwanja kana 8 kana 9 niguo akambia kurugama kugu hakiri cia mundu ikura kahora muno hakiri cia mundu okay no hakiri cia nyamu ikura na ihenya nigetha nyamu yo hote guthie ndikayo ni iria ingi
uguo ucio ni mubi wa Ngai, ucio niguo ubi wa Ngai. Koguo mwana wa mundu ni akuraga na kahinda kanini muno, kahinda kahora muno. Koguo ni wagiru ni kumutrain, na wagiru ni gukorwo wina kahora, wina patience, wetereri munene muno ati mwana ucio ni akumenya gwika kaundu. Tari wakwa nyitire gikombe uguo kia ngirathi agikire kiogo agicoka agiturora ni dia muhurire wacira wako ndari agwithia gikombe ringi kia ni thina ati mwana cia mwana wako ndugamwikirire mwikirire gikire gombe gia kau ekunywa nakio nake ige wega tondu ni athomire na kimwe anyitire kimwe agikiguithia thi gigibaraga no guo ngimurora ngiona ni guthomaga riu we bona Gregory we mwega ni gikombe ni thieto supermarket mwana akiri thutha oire matumbe kuma tire-ini ma supermarket akigwithia meri either ni gutereta no ndacokire kugwithia macio magi tondu ni onire okay ndoya riri ingi ni rikugwa niguo njiraga nguka ngimenya okay no turathoma wega koguo yo ti haro ni guthoma arathoma ni hakiri ciake ni guformulate araformulate hakiri ciake ona gikombe ni ukumwikirira eitiririe cai nikio wayo ni kumenya cai ucio ndoyo ni gukorwo wi muhiu tondu mwana ucio ni arathoma gwika atia kunywa cai tondu warega ekire maundu eterera gukarera kinya ciana ciake we wita muciari warega eire ikire maundu haha thi weterera ukamuthomithia agie mutumia na agie ciana na ni gugathomithia ciana icio wita baba wao ati ndukai kuhingura TV tari kuo ndari undu wageka ndari undu wageka gukorwo ndire TV no iha gwako ni twaiguithanirie kuma technology ndire na thina nayo tondu no nginya tuikaranie nayo gwakwa kuma Monday kinya Friday mundu atarikitie homework ndagihutia thimu no aoire thimu kuhurira oguo no gatuni ki gitio naguo nginya mundu make sure kuma Monday kinya Friday utarikitie homework ndukahutie thimu kuhutia thimu ni baba njuru ni moi na niye hakwa ndikurwa tondu aya angi ni anene he maundu twikaga Sunday either tugathi skating kana tugathi swimming kana magatwara muithikiri maundu mau matigekika maundu mau matigekika na eko ni wahitie we ugatigwo guku we ugatigwo guku we tutigathi nawe gu skate aya uyu no uyu nio magathi gu skate tondu warora maundu mao uria mekete wiki eno ri mekete maundu mao uria tuiguithanirie koguo aya riu mena no mathie maga skate kana mathie swimming no riu we nduguthie we guikara kundu kuriku uikara urie ngima ya guku uikare guku he mundu muikarania nake yakurore okay no we nduguthie ni haro ndirarwa acha I know how to withdraw na ndira withdraw ngima ati ndukuria ni haki yaku kuria ona muvugwa wi njera ndari aumo irio tewe we muciari ni mwana ora umairio uramuma irio niki wina hakiri njega muciari we mundu woraganire njera ni aheagwo irio ni thirikari turu ni haki yake kuheo irio u ni mwana waku uramwira ndekuria uramuthinikania niki uramuthinikania niki okay haya bona Gregory tukirikiriria ri ndona hena aciari tene maraini okugoro ari kana aciari tene haro ndrore millennials uria mahana wenda kumenya muciari uria akanaga ri rora mundu othe wira miaka 40 50 niki marastrangu naki go back taru ni njui Gen Z magastrangu naki Gen Z ni njui marastrangu naki na twarega kumenyerera Gen Z no na generation ya 70 yahatirwo ni HIV andu aya matire guoya Gen Z ndire na guoya guoya ni mwega na ni muru no matire no twendaga guoya moderate guoya uramenya ingiko maya ni mo acio matioi mundu arathi kuria mucere State House kuria bunge na ni atonyire na no mucinga mundu era mucinga no ndarakinya ndaraambwitiga aramwira ndatha hau niho tukinyite ona arathi kumwira ndatha aramwira ndatha na gacoka kuigani just in case ndakua ona matumaga mbeca mathe TikTok ongi aruta wira bochari mamutumagira mbia ndagutumira ngiri njigwo wega in case ithie gweri no ujige we ungikona no wakinya handu hau ni ta generation ya 70 ni yahatirwo wega ni HIV muthigiriria ni urajigire so Gen Z no matire na guoya
mundu tari na guoya ni mwega na ni muru wakiria handu fulani niguo koragwo wi muru no guoya ni mwega tondu ari ni ukwiraga atiriri ni taru office yakwa ngorofa ya 14 ni ni njui ndingiruga ni njui nduthie githiaga ni njeterere yume ni njui ngari igithiaga ni njeterere ngari rugame nyume acio batioyo uguo acio ehura ati na no nduge hano tiga matire guoya hau niho tukinyete guoya ni mwega no uthukaga wakiria kikiro kingi ndingihingura ka biacara nige kugwa what have you. So generation yo kana maundu mao tondu ni watundu wa muceri na maundu maria marekika tariu tha ici ri jenzi ya turona ri ni era ya muthuri ti president Kibaki kwa hanaga atia niguo mathoma ku githomo ni kindu very very important na nikio marahota kwiyaria wakeri matiendeirio guoya matiagurire matiari na currency ya kugura acha muciari ucio atindikitwo tondu hindi ni guka economy kari kega riu ni muciari ari mukenu ndari na stress tondu ka economy ni kari kega riu uyu wi haha ena mathina wa mbere economy ti njega wa keri capitation kinya thukuru ti arimu hindi muthuri ucio ni arikire wega muno githomo gigiuka hindi eno hindi Kenyans mari akendu muno na research ni augaga Kenyans ni wakenu thiini wa thi mutha ici ni arakaru so maundu maria turona tukwambia kumona riu mekinya meke kaundu kagiguga ka bata muno kagima wa mwiri wa mwana ni ndatwara mwana wakwa thukuru ni right yakwa go protect mwana wakwa ni muciari uria witagirwo mwana wake agathi kumuhurira mbere ya mwarimu na aruto muciari ucio ndari na guko kwega tondu mwana uyu wambutiga ku wewe unatwambia nini unatigagwa na wazazi wako kugo ona kuga ati taru tene ndonaga tu we ukahuro bareka kuri njuru muno thukuru ukora ukahanyukio ni kirathi giaku yoge ukuite iguru kugo ona muciari gutumana ciana ciake kana gutuma ciana ciake irehe kimwana kiria kingi kana kairitu be murehe iguku uguku kubaniro ni brothers maku kahuro no mahitia ni mahitia manene muno ni mahitia manene muno nie kwa kindu kia mbere ndathi thukuru kindu kia mbere giakwa ni mwana wako akorwe sawa taru juga tukirikia wairura he muthuri wiho maruta wira guku kwa andu amekira uniform jeshi na tigari imwana cio cithomagira thukuru iho reka tutige kumigweta imwana inyari gugitukorwo na commotion mwalimu agitindikwo akigwa gwituika hihi imwana ici kwenda kuhura mwari akigwa imwana inya riu ngukirwo ni ngania reo mekwenda kuhura mwari kihingirwo haya muthuri uyu ni murata wako muno ni twaragiria rake athuri aya atatu magikinya mbere yake magithi makihura imwana ciao murenda kuhura mwalimu murajambithia niki ciathire giikuruka makihura ciana ciao muno muthuri uyu murata wako agikinya yetera akigira kwi mwalimu akira mwalimu kimwana giaku ni kiremi muno marenda kuhura mwalimu ona mwalimu ni aguithirio akira akimuthikiriria kimwira atiriri ndenda unjitira kimwana kiu giakwa ndurajitikia nie mwalimu tikuga ati ndiagwitikia no njitira nie njitira mwana wa njitira mwana wakwa akiuka kimwana mwalimu tahe ndagika 5 nyambe jarie na njambe eno tukumo haria nja twambe twarie ndege tucoke makiumaja kimwira nie ni ndoka no horo uyu ndio ndenda unjiria atiri we uwe atia nie baba no horo uyu ndio we niona ndiuma hao ona haya manyitirwo matiuma ho matiuma ho baba guku ni kuri CCTV hau tu mari hena kamera icio inya area ni thukuru kuguo baba ndirenda tuthi tuone CCTV yo ndakorwo ndiho wiki uria kwenda nani magicoka baba agicoka kwi mwalimu kimwana mwalimu ni ndaguthikiriria na ndathikiriria mwana wakwa no he kindu ndirenda tuthi tuone CCTV ya thukuru ino hau mauma ni hari CCTV hena kamera cigana kamera inya tuthi tuone CCTV yo magithi makiona imwana ici inya gutirio no mwe wariho na iringi ni ihurirwo mahurirwo ni aciari murajambithia niki mutingithikiriria ndamurehire guku muthome mwana ucio na muciari no wina mutwe mwega
kwanza ona undu wa mbere ni mahitania tondu mwana udari na mahitania wahurira ki baba wahurira ki warega kwamba guthikiriria niki na we niwe baba we niwe mami wagiru ni kwamba guthikiriria ni kuna mwana ucio nagikura egukura ena uru muingi muno ena uru muingi muno tondu baba we ni wanyonirie ndire mundu we ona ndungijitikia ndungithikiriria no haya makiuma haja riu ni magithi makiona mari othe riu muthuri uyo oragia cia athuri acio atiriri riu ni mugucoka muhera gwe ciana cianyu Ano ngwenda guka ujia. Amuriria atiriri, ithu aciari na ithu twina gathina. Ciana icio urona guku uguo itire na thina. Ithu aciari na ithu twina thina. Tondu ndoka heo rugano ruru ni mwarimu. Hure mwana wakwa ndamuria ki. Ndamwikira kironda na kironda giki nini nguinuka nakio. Nini kirigiaga nini ngutwara mwana rehab. Toni anyure njohi. Yeah. Ni anyure njohi, ni anyure dawa. Mwana uyu ona ndarikagia thundu ona kawira agathie thiku igiri akaremwo tondu wa mbere ni agiirie mawigwi make he is a wounded person na mundu ria wamwikiririe ironda icio ni ndita muciari githomo kiambagia gwakwa na kirikagira gwakwa ona wira uria mwarimu arutaga ni wakwa kuguo kindu giakwa kia mbere ni kwamba kumekishwa mwana wakwa sawa mwana wakwa sawa mwarimu naperekana aji yako sawa aiko mutire igwithana na mwarimu nyambe njuke njore mwarimu niki kurathie na mbere to no nginya njurie kiuria kiu yes okay and then bana Gregory ndikitukirikiria ndona maundu maingi muno to no tugugwetha haha uguo tondu ni tungenda kumenya exams ni heaga ciana igakorwo cina thina wa meciria ni kiraci na thukuru kwaja thukuru ni ndakaririe muno tondu kaundu gaka kagigakinya haha he andu kaumite yeah kone ni ndirikarire kone muciari ku ingegwa biru iyo igayanio maita maya aciari mari hemwe na thukuru ire hemwe arimu tondu mwana uyo umire gwitu aumire gwakwa giuka thukuru ino mawathe ma thukuru ino ri tondu guku ni thio mayo maikaraga ri nimo mainvolvaga he kundu andu matakoragwo na sema thukuru nimo mainvolvaga mutimaivolvaga mwatherie ma prefect mukimahe hinya mwana ku ndakoragwo na si ndaragia ni jerenge ona kamiti ni maragia ni moragio merenda atia ni makunywa curu ndacigana na what have you mwana ndari na si so ni hakwa biru wewe iganio maita meri arimu mari hemwe na aciari mari hemwe na arutwo acio mekumerwo ehi o mundu ari he koguo ni muguthura mboco ni muguthura mbembe ni muritheragia guku tutirandika andu koguo mathaa manyu ma mbere meri mutiguthoma mukagwa guku gwikara gwi gutheru tondu ni mwacirire thukuru iriku na gikorwo kwina mugunda urarimwo ku mbembe mari mena mahande mbembe nigetha bamenye atiriri indo ici ni ciao wakeri ciana icio ciagirwo ni twagirwo ni empower ciana citu mangikaigua ni matindikwo muno thukuru handu ha gucina ni mere mwarimu mwarimu reke nyambe nyinuke ona ha Kiambu maithire makira mwarimu turona wambe utuhe wiki imwe tukahuruke twina gathina tutiraigwa twina tutiri sawa na mwarimu ucio agitikira bwana Gregory no tugugwetha ringi kwina ringi mathukuru mangenda we umataririe tondu thukuru kungigatuika ni uracino matina banga rucini wacino thaa 4 ni kaundu gakoretwo kari kuo ni kaundu gakoretwo ni gathina gatari karethirwo kihonia na ringi no mende ringi gukwariria we woi ukawaririe mwana ici tondu ona njwire stirenja ona stirathi ona cirio ndomu cioka kirathi nona ringi na kanona ringi aciari tutu ni turemire na origire Gregory tutikae kumahura tugwika magikunyitana na mberiku namba yako ya no nyitwo na 0734 734 708 0734 734 708 ani ngatho muno mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ maundu maria twaria haha ri mathagumie coka kwanyu muciĩ urore uria warerirwo na ukeithie kuweko karere mahinda maria turere ciana ici Ngai atuhete nigetha ikinyanire maundu maria Ngai aciathiriire thiini wao niguo turathimwo ni Ngai turimia gukumia na Ngai aturathima na arathime ciana citu thegi muno na happy new month kuma rucio undu umwe ngatho etagwo bwana Gregory personally ndimwendete ni gukorwo ni ahutagio haria ho na ni ngatho tumana Brian undu umwe na MC hamwe na Gacara ni njitagwo Wairura tutugare thaa 7 ni undu wa mohoro makiheo kabiro na njira itiranite kwa heri kwa sasa.
ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma.